kimwe original ishige ithuko muthago ikorago ire by the way kinyukio nekumenya uria wikara give papa do taria do motige kerigithanio Bathi wena karatathi. Tarorera bathi karatathi. Twarera bathi hara karatathi. Good. Asante. Hamodo karatathi. Faith is like madness. Yes. Wete kio korogo hana ogoro kikoi. You know that? Unajua hivyo? Wete kio. Miriam, andika hapo andika. Unataka karatathi mutabie. Aterere. Jesu ni muru wa Ngai. Jesu ni muru wa Ngai. Ari no hoti kwira mutumumu hona no hando hogwa muhakire ndoro maitho witikio hana ogwo acoka kimura ndugatorwo ni mundu witware we karia-ini mundu utarona na ndagatwarwo witikio hana ogwo ithanwa ria gwaroe Elija nengegerire tubere arute aikirie kamuteke kebate ithanwa. What is that? Nyongo yakoro na gikuo maikirie cumbi witikio koragwo hana ogwo. That is what you call faith. Amen. Witikio ni togoroki wareke kuhendo cio turatathi twathira moko nionyeshe tuendelee. We are writing itho akabura andika nawe muthamaki arauga ande tinie tanore cire ukikira hara undehere ceki yaku ucaine tu njira thi wandike birio renda na tumia na magwagira muno tani monego ATM kana yoga kandi tu kaheo pin ona mundu cio aratheka nginya ATM ini ugo kihinya ayo iro ni gukena menya ndina pin na ndinayo ta imagine urekereirio ngwe no mundu ithe witore iguru
ithe witore iguru undu uyu ndakunyitithania naguo thiini wa ritwa riaku Ngai ona thiini wa wendo waku Jesu Kristo ona thiini wa ihaka ria Roho Mutheru ndakunyitithania na igongona riri ni kwandika turandika ni kwandika riu turandika ni kwandika turandika Ay. Are you done, Mweni? Are you done? Thank you. Are you done there, Wairimu? Good. Thank you. Atereri. Turudi sasa kwa Kiswahili. Basi mstari wa 8 inasema, basi waandikieni Wayahudi, waandikieni pia vyovyote mpendavyo. Oh, now. Ni amaradeka. Evitame nao. Na Mordekai. Arame koragago. Na mjomba wake. Aterere, arama koraga. Ora uma mushoheria jive. No ria pangwa mwarago muthanya mwekire date. Leo ni amena mandate. They have the mandate. Oh yes. To write what they want. Deda kora mundu hahorare murwaru. Wene we orare murwaru no riu andikira murimu ucio. Ruling. Judgment. Judge your problems. Oh yes. Andikira mathina maku kioho. Jail them. Funga hawa. Funga. Ohapuva tembe andikira kioho. Funga umaskini. Andika judgment. Ukakaya chance yako andika. Yako andika ate nenda kugeithia wa mbere ni ngeithi na thutha ngeithi kwa uhoro wakwa. Ino ni judgment tigana ngeithi. No akinyire oro wega. Ngeithi nyingi ta mahuti mairia ici ti ngeithi. This is judgment. Andika miaka 10 ndakuoha ndwari. Kuna pesa yangu mtakura. Judgment. Kutira mwana wako kunywa dawa. Judgment. Soma tena mtumishi. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo. Kwa jina la mfalme. Mkatie muhuri kwa pete ya mfalme. Na mkatie muhuri kwa pete ya mfalme. Kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme. Kwa sababu chochote kilichoandikwa kwa jina la mfalme Yesu Kristo na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme. Na kutiwa muhuri kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna awezaye kulitangua. Tulibasi. Doge tingua uwezi. Tingua. Uwezi kulitangua. Doge hota kutingua. You cannot revoke. Doge hota kurevoke. Doge hota kureverse. Yes, you cannot change. Doge hota kuwithdraw. Yes. Kaya giothe. Kena muhuri wa muthamaki. It is final. It is final. Narukira turani di haha. Listen to me, man. Kiria ndikwo ni wendi waku. Nario iguru risaine. Amen. Kogwo wendi waku wanyitithanio tari Ngai ukwendaga. Kogwo tho ha ni ho mundu inamagirira na mwitio na nini makaga nendo amatoi gwitia petko no nginya wirute gwitia muthuri. You must nginya ukeripa kogwo rimwe. Oye no nginya you no by the way do ikora ndugu matoi gwitia ni no gwitire oringike ni no gwino tere Kai ora Miriam ora no gwitia niki Maandiko muga geragiai kuna kuonania ni mwitikirikite ni Ngai. Geragiai na kio muno kuonania ni mwitikirikite ni Ngai. Ngo joro getumia kanitho nikiko kina thina na inyui. Shida yenyu ni nini? Ati no kiara kimwe tu kihota gwikira bete. Nduyurie bete guku. Nini makagarira ndirarora TV ni ngiona family TV ya hujia ruraya. Wona atumia makiabudu mabona dhahabu. Magikogwo ukona nginya kanitho ucio kwina Ngai rigo kuno wonire gioko kiraihu gitana gicomokete brown-ini gitari kindu ni taka mundu enda kuiya kindu no ero ucio murigai ni eringa kidogo jaza
Mwira we mwana wa favor, you are favored. Aha. Huh? Nothing. Funny. Very funny. Very kotonaga mundu ina meriru gwa akinyithia kuguru thigu arike kumenya maundu mari aritie na erite ngai nyamekirite thairi na magacinirwo muhuri wa thakame okogwa mundu ucio uga nyamunjuru na merimo itingihota kurutia shonaga kana mwaki nikuubwo ririwa ngai mutongoria nake Jesu emote eraku monyotokia nikaotangana lote nacio nyamunjuru na merimo takurutia shonaga kana mwaki nikuubwo ririwa ngai. Thank you, Jesus. Atarare tigai wa kwera tigai wa kora nyamunjuru na merimu tikihota newe woiga wani wauga tigai wa hatinero ate nyamunjuru na merimu tikihota gokohutia newe wauga itingihota na cio ciugo icio ri ciekirwo thairi na ciacinirwo muhuri nigetha cioneke na muthamaki woiga na uria muthamaki augete ri gutire mundu ungigarama. Amen. Jesus. That is final. Ethaka me amodo angai. Oye iteka detaya nyamo. Ana kiba ya keke utio. Ni nyamo kana modo modo. Ethaka me amodo angai. Oye iteka detaya nyamo. Ana kiba ya keke utio. Ni nyamo kana modo modo. Takame yao Amoro wako eha nini ni ureko ni auga atia takame yako ha degaite kajira tayanya ona keigwa giakwa getikoka ni one borithi bara na cio ciugo icio ihorwo muhuri na ciekirwo thairi ni muthamaki na uria muthamaki augete ri gutire mundu. Amen. Can I tell you something? Tiga yora kugira newe muthamaki arera Hesurusu muthamaki arera muka Esther we na mama guo tinie ni wera rau madute ne ndutire ne nyomba yake nguheire na ndacoka ndamwambithia muti iguru riu inyu andikai uria murenda kendo ndamuhe sign yakwa muthi kwa muheni muoe tarukora ndomoka guko makenda basari akamarenda guthi kuya visa embassy mare recommendation ile tesha inito muthikabu mweni akahurira kwena mushirika haha arenda kuhurirwo mihuria boss ari gucainirwo ni bishop ngamurathi thanduku riakwa mwandikira maundu mara mothe arenda no ucoke thi thanduku riakwa hihinya muhuri wakwa undu ucio ni ukuoneka ni njugite no ria njugite ri gutire mundu ungekana tone ni bishop simple uguo no guo Ngai arakwira we andika mwaka uyu ni urenda ngari andika mwaka uyu ni urenda nyumba andika ara marenda twana akome guko andika he mundu ngenda kuhika andika he mundu urenda wira andika he mundu urenda visa andika he mundu urenda breakthrough thini wa biashara andika. Keep on writing. My sister, you are not writing. Mama unaandika kwa kichwa. Kana andika kwa ngoro. Kabena nani atia? Haku. Oi gwa ndoko andika ni ugatwira roro ugu. Naiguire ndero nyandike maundu maria ndonire tondu ni makwirokeka na ni magukinyanira. Oi ndaiguire ndero
maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magũkinyanĩra. Ũcio Johana augire ndaiguire nderwo nyandĩke, ona inyuĩ mũthĩ nĩ mwaigua mwerwo na mwainũka mũciĩ mwerwo Bishop Mũrira to mũthĩ wĩre andũ andĩka. Augire andĩka. Na gĩtũmi gĩa kwandĩka marũa maya nĩ magũthahia ũrĩa kansero igĩte. To mũrimũ nĩ mwandĩke. Ithe ndĩmũnjĩrĩ mũthenya wa mwaka. He mũraika wĩna mbarathi ndune. Na rĩtwa rĩake etagwo gĩkuũ, na thiĩ atongoretio nĩ mũthiro na kwa ngoma kũmumĩte thutha. Eho na nĩ mwandĩkĩre akerwo ũraga gĩcunjĩ kĩnya gĩa thĩ. No tunyane thayũ thĩ. Nawe andĩka mangĩ ma kũhithũtirwo mau. Andĩka hau na uge ta wanyoike. Niĩ ndigũkua. Niĩ ndigũkua. Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo. Ndungate Ngai mami wakwa. Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo. Ndarie mawĩko ma Ngai. Andĩka. HIV/AIDS tũtiĩraugĩte atĩa waku. Andĩka magũthahia mau. Auctioneers tũtiĩ mandĩkĩte tohoro indo ciaku. Andĩka mangĩ makũrivoku marĩa. Kũingatwo cukuru kũrĩa ciana ithomagĩra tũtiĩ kwandĩkĩtwo atĩ ũhoro wa mwana waku. Andĩka magũthahia mau. Arĩa magũthoire nĩ matũũraga ngurungo ũtukũ mahoyaga tũtiĩ mandĩkĩte agenda irĩkũ. Andĩka magũthahia mau. Kũrĩa waciarirwo coguo tũtiĩ atigĩte uga atĩa. Andĩka. He mũthuri mwaranjĩrire guka wandĩkire marĩtwa ma ithe ma ciana ciake mũthuri ũcio na ma ciana ciana kĩake. No ndandĩkire ma ciana cia airĩtu. Akĩoya marĩtwa mothe ma ciana ciana kĩake agĩthira mũkũndũ na atamerĩte nĩ kwatwarire agĩkua. Koguo nĩ marĩ guoya matiũĩ marĩtwa mau matwarirwo kũ. Gũtiramakania kĩrĩa guka wanyu andĩkire. We nawe andĩka magũthahũra mau. No korwo nyita kanyamũ gatingĩnyita moko. Andĩka marĩ nyitaga. Na kwa mũkĩendana na mũndũrũme mũtingĩthiĩ mĩeri 3. Andĩka rĩu ũrĩa ũgũka ndethi. Andĩka hau ndegũthi. Andĩka wega haendi. Na no andĩka maita matatũ haendi. Andĩka. Tondũ no korwo hatirĩ mũndũ ũngĩkwĩnyitĩrĩra. Ona mũtingĩthiĩ ndĩti igĩrĩ. Ona rigagwo karĩ kĩ. Ndatire mũndũ oinaga kauga hoyaga nguo na rĩngĩ rĩmwe tu. Ũnjĩre ũrĩa ndekire. Nĩgetha ingĩkagĩa ũngĩtandika na cokere mahe. Tondũ ũngĩmenya kũmeneire kĩ. Kana kĩoro wathire maita maingĩ. Kana gũtanuka mũno guo kĩarogio. Ndũngĩmenya kũnyararĩire kĩ. Andĩka. No kodũ rĩ FIFA. Mũndũ akũmena gũtarĩ ũndũ wĩkĩte ũkĩhĩtũka gwĩkara we ondoka. Andĩka ndigũcoka gũkũmwo andĩka ndirakũmwo rĩngĩ. Andĩka rĩngĩ ndirakũmwo niĩ. I will not go through rejection. Andĩka magũthahũra mau mangĩ. Andĩka ikinya maũndũ ma kanitha wa priesthood mwandĩke ndũgathira ũyũ. Andĩka hau kanitha witũ ndũgathiĩ. Na arĩa matũthũire nĩo magoka. They will join us. Andĩka they will join us here. Na andĩke nĩ here. Andĩka. Ndũkarume mũndũ, don't curse. Akohehora ugĩte nĩ gũtunywo mbia ciaku mwaka ũyũ. Andĩka ndiratunywo. Ndikũruta ĩra bure. Andĩka. Karatathi kau na kaihũra andĩka nĩ gaku. This your paper. Andĩka. Ni gũtirĩ mũndũ ũkenetio ti kwa mũthĩ ta Hesurusu. Pastor James I said nilipata msukumo. Ati mũthamaki nĩ arega kwandĩka. Ngai witũ kwĩ maũndũ atagũtwĩkĩra. We have to do it ourselves. Ona Jesu rĩrĩa ambataga augire ndamũhe hinya wothe na wathani. Ndamũhe hinya wothe. Wothe means all minus nothing. Ndamũhe hoti wothe. I have given you all the authority. Ndamũhe no authority no ndiũĩ thiragĩra kũ. I don't know why we don't use it. Andĩka. Bishop, in fact, mamlaka matransferirwo immediately kuri Mordekai. Muhari ũyũ ngĩrauga basi waandishi wa wafalme wakaitwa pale pale. Siku ya 23 ya mwezi wa 3 ndio mwezi wa Siwani, na kama vile Mordekai alivyoamuru.
Ndivyo alivyoandika. Can I tell you something? Muthamaki ndandira komenya Mordekai akwandika ki. Ndamumakie. Mordekai andikire o marwa tiga oguo. Marwa ma Mordekai matwarirwo na mbarathi iria iciaritwo ne thamaki cia muthamaki ne mbarathi cia muthamaki iria itengeraga mbarathi igakura Asia ikarugamira Ethiopia kurehe marwa matigacererwo na mandikitwo kuria Ayahudi othe maturaga karorere gothe karokireire Muyahudi na gakabanga kumuraga othe makoragwo muri 23 mukehariria mweke maruga hwaini ucio mumorage hau kianda hagekirwo ruri rwa muthamaki no ti muthamaki ukugite ni Mordekai ona muthamaki ndana no proofread. You have the power now. Kas kiro kihota gukas ruma ngomero kihota kuruma goithia kiro kihota kugoithia muthamaki thutha waku na riko no thina mbere during your free time and read othome okore adocio moragiro muthamaki akimaka kwaje ha muthamaki mucii hau mucii ni haitagwo Shusheni horagiro 500 muthenya umwe kinya muthamaki agita stake mura umuthe wiki ndero moragite haha kwa andu 500 ii kora ngoge gukwite igana riu hoyo ndungi amakite kamura hoyo ndungi ona guo no ngugwikira ndagikocio no ungio ni uri kungio ngikienda njage akihoya ungi akiuga ndenda njitikirio ihecia Mordekai cia Hamani ciothe icurio mite iguru togo ndagucuria mayanko cia curio ihe 10 one day oria hoya tonerirwo andika ni ndakohe saini ndakohe bete yakwa imuhuri Yesu Kristo tukurire mutharabaini thakame giiteka gitama gikihikuka kiria twarigirwo ithuĩ ni kwandika. There is power in writing. Kiria twarigirwo ni kwandika thakame twinayo mutharaba wiho. Amen. Na mandiko mogaga toria Musa curirie nyoka ya gicango mute iguru nigetha uria warumwo ni nyoka rora nyoku iyo iria ya gicango imute-ini akayukia kuhona hatire ndungi wariho no warumwo tu karora nyoka iyo. We have Jesus with us. We have Christ with us. We have the King with us. Kiria turigitwo no kwandika. Only andika. Tukiambĩrĩria kia mwaka andika. Kauda mutongoria kwandika ni preliminary. Wainuka mucitekio notebook. Be serious. Andika. Na winjuge-ini. Wirugendo-ini kuma riu nginya Dithemba. Ungikona undu wothe utandikire ungikana your way. Ukamenya ndurehetwo ni Ngai tondu Ngai arekera saini kiria wandika. Remember Yusufu tiko kama tagia komira na mukao Potifa matiare haga rumu ni nyumba gwake. Yusufu ndari na hadhara tiwe wauhaga mukoyo niwe wamuhite irio arare cia mutumia uyu gutire mundu mucii na bedroom ona ni munyite nguo mutumia uyu no ahinga maitho theni wa rugendo rwake rwa maria andikite mutwe kioneki-ini giake ona teite cia ngano 11 icio cinamĩrĩire giake gigatagati ndonire kia mukuru uyu onire mweri na njata na riũa imũra mũreire ndonire mukuru uyu amwetha rugendo-ini akimwaga kemenya kabotigwo na nguo thie njaga but I didn't see you in my dreams. Nduka insert kĩndũ gĩtarĩ mandĩko-inĩ maku that will distract you from your route of destiny. Keep on the route. Keep en route. For your vision to see the light of the day, keep en route. Dogathangathange. Take a serious in the church. Yourself to the king. Esther. Angiehera muthamaki kamucokerera maita mana. Muthamaki witu ngiona ari wega. Na njitikirike niwe. Na nemuka. Ona aranyihia biũ ara muthaitha tu tondu wewe muthamaki. Ta wiruta kwenyiheria Ngai. Ta wiruta kwenyiheria kigongona. Teach yourself to obey. Ta uthikirie migambo yake guku. Ta uthikirie migambo na guku na guku utaharibiwa. No ririkane haria rutwo Jesu mari 12 hari umwe wa ngoma. Ona haingi mugaya 12 mumenye hewa ngoma. No cio wa ngoma akoragwo akirivoke uria kigongona kioiga. Akoragwo influence uguo tiguo. Usifanye hivyo. Ucio wa ngoma akoragwo akifanga. Kamutoi Judas matindaga na mwathani uguo. No hwaini na date ya agori. Hwaini na date ya maragura mwathani. Mauga ni rohoro mauga wega wa mwathani yo ikara na inyu
acio atomo makeinuka Jesu agithiri maini Judas athia athoko agakora athuri tiriri murugire ati ta riu mo tikirire kuongerera muri o haria 10 muri o 10 ai ende ugaterekeri mukinye 50 akwa mutiri murecire twaria irucio agacoka kiongano-ini magatinda na mwathani na koya muhothi na makaria giathi na ndio no ero atuthi murungu mutikikinyie 45 na mena Jesu aha tamenya matindaga nake no hwaini. That's how Judas had to die. Judas yakuire mbere ya mwathani. Do you know that? Yes. Ndio ndio ya Jesu eko. Ndio ndio ya horo. Aguthukire kuri andu aria maguranite na gakimera. Oya ibia cianyu mumurekie. Akireraga. Oya ibia cianyu mumurekie. Akimura kwe maandiko ntoguranire na twina ngirimiti. Goods once sold cannot be returned. Murigone wito wewe na bia. Ria maregire kuoya gitengera akioya mukwa kiita. Mukwa keita aria mokire kumucururia marenga mukanda agoire na mutwethi tondu ari muthuri mutungu ndege tothoka mbeca iria ciake ikitie to ne cicoketie makioya makigura kamugunda kau makimuthika honaga gituo kamugunda gathakame mundu tuire na mwathani athiketwo mukira wa bara shamba ya kirumi na tuire kwa Ngai no ndatite Ngai watu kadho ya Ngai ugakuta Hamani watu kadho yake gokona you die like Haman you die miserably. Don't be an enemy of God. Hamani dhoha Jehova. Kajikia riki. Hamani dhoha Jehova. Hamani. Hey, karia megoko. Hamani dhoha Jehova. Oragirwa na jibere. Yada kugareke Hamani dhoha Jehova. Yathaithire Ngai. Oragirwa na jibere yari gwake mucie. Mugambo Jehova. Wateithirie nyu. Waigua mugambo tanu enyirie Ngai. Hamani dhoha Jehova. Ahotwo ni Ngai. Oragirwo na jibere yari gwake mucie. Watu ikatho ya Jehova. Ukiri gwo decide. Ni uri ate, ni uri ate muthaka, ni uri ate mutongu, gutwe katho ya haha. Or declare where you'll be an enemy of the altar. Mama. Okabona jive wa kunyumba. You'll be killed by your own wife. You'll be killed by your own husband. You'll be killed by your own car. You'll be killed by your own wealth. You'll be killed by your own beauty. Uthaka waku gatuika jive ya ukuraga. Bia ciaku igatuika jive ya gucuria. Wathaka na kigongona. No wagiathikira giki. Oathi wothe. Ya. Kigongona kirakwira andika. Wandika tugucainire. We wandika na ithuĩ. Kora ne Ngai akiaria. Na ngoma akiaria. Ngui no ngui ona ikara muciĩ. Oikara kimenyaga ne ngu. Newe mwageire ndugu nayo. Mugeni oka nawe ikuria. No nyita wega. We niwe mundu guna ngu. Mugeni oka nawe gwika atia. Kwa muciku ngui ciĩrĩgĩte kũrehwo ĩ. Nĩ cia my daughter. Na niĩ nĩthũire ngui kuma agu na agu. No rĩu nĩcikinyĩte kũmenya nĩ ũndũ wa gũkĩ-interact nacio. Rĩu kamwanya karĩa mũndũ aikagia guoko nĩgetha ũhingũre mũrango rĩ. Ũgĩikia guoko ũguo ũigua tũnua ta twendi. Cikĩenda koro no ciakora nĩ gwakwa rĩ. Igatiga. Ũguo ti kuga ti ngui. Aca ciatiga tondũ nĩ tũya-inĩ. Well, ni ore thioka wikie. Ni ore oka wikie guoko. No ndukariganirwo tiku? Tone tureka uguo nayo. Kuri andu mena mathina mahorerire namo. Teni ani meragio ndamerio kapeini kira. Riu ni murimu haria tukinyite naguo ri. Ni batara gongoro na to piriton. Ni ngui mwamenyeranire. Ani egutawo. Mata makoko kitahitwo matano. Ona gutahona ukimakia nie ne ngui ya horerire mukimenyerana tendo ni naga wiki utaumite mahuha tena ni urerigirira niki maikaranga riu ugu nira matanya kiumia kia mbere kia wakeri ne ngui mwamenyeranire ndenda gukwira haha na nigukukuma na nigugwatha kindu giothe negative in your life ona kone kihoreru in your life ikata ngui iyo ona kone mumenyeranite nayo irikana no ngui no
menya ne ngui aroma neighbor ne we menyerete finally it remains to be a dog. Then and then poverty is poverty, disease is disease. Ona kanemera gerio pinikira. Hatred, poverty, rejection. Sure the name goma. Tiga. Heke mwana gikaraga getine etago beautiful. Wene kioje pio muremavu. No ha ikaraga getine etago. Iona ona giorino na do ona kagako. Ana ogore beautiful. Ogara konya na jikara haria beautiful. Negeti zakatiwe. Wewe mwoju. Nego ikaraga beautiful. Tiga koheo comfort ni haro ikaraga. Hatige gucenjia hau. Ko kure mundu atindaga no kumutue mundu. Athondeki athabuni matikikaga giko. Ara maturaga athabuni gutukira kia kona giko. Nama matauro ndeke kahurwo tondu yegiragia na mundu we mutheru. Eruta giko ko. Tauro ndege na mundu na giko. We huraga thutha wa guthera na nege ya giko. Oguo tikuri okora gugutua mundu. Is an inner decision. Amen. No mutindanie na Jesu no mwabithie. Amen. Na mutinda na Ngai. It's an inner decision. Praise him. Inner decision. Negotugata. Will I serve? Monique, it's an inner decision. Negokoro kanita ka digokoro. It's an inner decision. Zaweria, ni to we goro thini. Tigotinda na ni. Asha. That cannot change you. Dog will remain a dog. Tigotinda nawe. It's an inner decision. Oikaira gete kiambera na oikaira thutha. It's an inner decision. Na itu aria goro. I want to declare you have the blood now. Mwathani Ngai ndaguthaitha. Nyita karatathi kau andika. Rora mandiko maya mandikitwo ni andu aya. Mwathani Mordekai aheirwo unene hau na keheo nguo cio thamaki. Mandiko maroiga ati athamaki athe othe makimwitigira muno tondu oria kiragiriria kuneneha ajia kunenehia andu aya. Jesus. Riu ne mandikira thu ciao iria ithiini wa andu na thiini wa ngoro cia andu na thiini wa meciria ma andu iria ihana merimo na iria imaritwo mehithite ona iria itonagwo na maitho o uria ciitaga he mandiko twandika na ne makugukwo maria marandikitwo mbere ne makugukwo maria marandikitwo mbere ne makugukwo maria me mabuku-ini ma thibitari ndagitari ari undu andikite wa andu aya marua maya ne makugukwo uria mau mangĩ maraugĩte kũrĩ mabangĩirwo kuohwo no nĩ maugũkwo na ũndũ wa marũa maya kũrĩ mabangĩirwo mathirĩ no nĩ maugũkwo na ũndũ wa marũa maya kũrĩ mabangĩirwo gũkua no nĩ maugũkwo na ũndũ wa marũa maya na niĩ ndahoya thakame yaku Jesu Kristo thakame yaku mũthamaki mwega thakame yaku mũrũ wa Ngai thakame yaku ithe wa kĩgongona thakame yaku mũhonokia witũ eroto kuhereria riu nigetha ikire saeni ikire thaeni karatathi-inĩ gaka ithuĩ nĩ twandĩka no tũtina caina twagatiga gatarĩ gacaine na karatathi gaka tũtigũte tũkũiga Bible-inĩ citũ ibeti-inĩ citũ tũgũthiĩ nako mũgũnda tũthiĩ nako thoko tũthiĩ nako thũgũrĩ mwaka ũyũ wothe tũkiugaga atĩrĩrĩ o nĩguo twandĩka naho haha thĩ-rĩ twatigira thakame thakame nĩ caine thakame nĩ caine thakame nĩ caine rũri rwa mũhonokia rũri rwa gatũrũme ũhonokio witũ thakame itũ ĩrĩa tũhonokagia ĩrĩa tũtuaga ũrĩa tũrĩ twagũthaitha ndagũthaitha Ngai ũtũria andĩka ũrĩa ũkwenda kuri marega gĩkuũ kuri marega ndwari kuri marega mũrimũ kuri marega ihoru kuri marega gũthikũtigwo nĩ aciari kuri marĩrĩra ciana ciao kuri metia wĩra kuri magũthaithĩra biacara ciao kuri andũ mandĩka makambuni kuri andũ mandĩka ũndũ wa mĩrimũ menayo angĩ ndagĩtarĩ merĩte matingĩhona na mehaha akene ciana ciao irarĩra nĩ gũturwo
mena ironda itangĩhonwo. Atumia angĩ mena uterus ndwaru. Angĩ nĩ marutirwo nyũngũ ya mwana. Na no mandĩka nĩ marenda mwana. Angĩ nĩ athinĩkanie nĩ ngoma. Angĩ ciĩrĩgĩrĩrwo nĩ gũkua irakua. Angĩ mamenyerire mathĩna tarĩ ngui yahorerio. Maikaraga nayo mũciĩ. Maikaraga na thĩna mũciĩ tarĩ ngui horerie. No rĩrĩ Ngai marũa-inĩ maya-rĩ wekĩra signature yaku rĩ ũrĩa wothe ũkamona-rĩ akamahũthia tondũ nĩ akamenya nĩ mũthamaki ugĩte ũũ. Jesus name. Rũgama na magũrũ makwa kũndũ ũrĩ mũrwaru. Ndauga na ũndũ wa thakame kwa njiri ya damu. Nasema because of the blood. Na ũndũ wa thakame ya mũrũ wa Ngai. Na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ wothe wĩ mũgarũ na kĩoneki gĩaku. Ũndũ wothe wandĩkĩtwo wa gũkũnina. Any appointment yaku na thĩna teno yandĩkĩirwo Ayahudi nĩ twamĩkanja na ũndũ wa thakame. Nĩ twamĩkanja na ũndũ wa thakame. Thakame ya Yesu Kristo nĩ twamĩkanja na ũndũ wa thakame. Theci ya mũrimũ, theci ya ndwari, theci ya kĩeha, theci ya gĩkuũ, theci ya thĩna, theci ya thoni, theci ya njono, theci ya kũnyararwo nĩ twamĩkanja. In the name of Jesus Christ. Kuma kona ĩrĩa ya thutha kinya ĩrĩa. Kuma harĩa thutha kinya haha mbere. Ndaria thakame moko-inĩ manyu. Ndaria thakame ya Jesu moko-inĩ manyu. Marũa manyu marocainwo na thakame. Nake ũrĩa ũkũmathoma-rĩ amenye nĩ Ngai ugĩte ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamutunyũkithia moko-inĩ ma ngoma. Ndamutunyũkithia moko-inĩ ma irumi. In the name of Jesus. Otogu muthenya wa guthire kwa Yahudi wari mwandike na appointment igathondekwo ndakanja appointment ciothe iria ciumanite na ngoma. Appointment yaku ya kurwara, appointment ya guconoka, appointment ya guthinekanio, appointment ya thoni nĩ twamĩkanja in the name of Jesus Christ. Weka mikono chini. Ako korodo waku gukuaga nĩ twagarura In the name of Jesus. In the name of Jesus. Dirarega, there was a date. Yare nyandike nĩrĩ marathira. Ona mutene mucoke dirarega. Na were ndigukwamba no gutire muthenya ucio. That day is cancelled. Amen. That day is cancelled. Huu ni mwaka wako. Ika moko maku guo ringi. Moko maku ti magwetha. Sauga ti magwetha. Cigĩthiaga. Cikĩhurunjũkaga. Kuma rĩu. Nĩ ndandĩka ũndũ ũngĩ. Naguo nĩ ũyũ. Moko maya. Kĩrĩa manyita. Nĩ gĩakwa. Na andũ akwa. Na kanitha. Na arata. Na Ngai. Nĩ ndandĩka. Ndaugũkwo. Marũa ma mbere. In Jesus name. In Jesus name. Somebody do this. Rĩu rĩtagwo rĩera. Rĩera rĩrĩ rĩgũkũ nĩrĩo rĩa Amerika. Rĩnyitaine rĩothe ta mtandao. Rĩrĩ. Gũkũ nĩ kwa M-Pesa igeraga. Na nĩkuo thimũ igeraga cia kĩeha. Na cia maheni no tunyani ugeraga gũkũ. Ona mbeca igeraga gũkũ igĩthi bengi ĩno na ĩno. Gũkũ tarĩria. Ta imagine no ũtũmĩre mbeca ya Amerika igeraga gũkũ. Gũkũ nĩkuo mĩgambo ĩgeraga. Sigino cia radio, sigino cia TV. Tarĩria rĩera rĩrĩ. Ũrĩa ũrerĩtwo. No kandĩkwo. Nĩ thũ. Na tũnua tũrĩa tũgekaga. Nago. Na mbarĩ citũ. Na arata tene. Na amuku akwa. Ndandĩka marũa mangĩ. Magũthahia mau. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. We rĩera rĩakwa. No nginya ũrekererie. Indo ciakwa. Mĩnyaka yakwa. Mbura yakwa. Mbia ciakwa. Victory yakwa. Visa yakwa. Connections ciakwa. We rĩera. Ndakũhingũra. Kuma America. Kinya Africa. Kuma Canada. Kinya Austria. Kuma Europe. Kinya Asia. Ndahingũra njĩra ciakwa
ciakwa ciothe cia M-Pesa cia Western Union cia Central Bank ndahingũra nginya matu-inĩ ndahingũra breakthrough araika othe arĩa manyitĩte indo ciakwa rĩera-inĩ ũrĩa manyitĩte cia Danieli ndandĩka ũndũ ũngĩ wa kugũkwo ũguo mĩrimũ yakwa ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ ĩtanagio na niĩ ĩtamĩhuha mĩhuhe rĩu mĩhuhe rĩngĩ mera nĩndagũtindĩka kũraya na niĩ wehere njĩra-inĩ ciakwa ũgĩkũraya na niĩ failure disappointment nukes nĩndakũingata ehera rĩera-inĩ rĩakwa in the name of Jesus Jesus, amen. Oh yes. Rĩuga Ngai wakwa ũguo ndauga ĩkĩra thaĩri na ũcinĩrĩre mũhũri waku wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Can somebody shout and celebrate? Amen.